Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM thikũ ya kerĩ nĩ atwarithirie na mbere kambĩini cia Azimio la Umoja gĩcũa-inĩ arĩ njĩra ya kũgeria kũhorohia gĩthagathago gĩa kĩũteti thutha wa gavana wa Kilifi Amason Jeffa Kingi gũthamĩra ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Odinga oigĩte Kingi nĩ mũthigani thutha wa kũmũtiganĩria ona gũtuĩka oigĩte ũndũ ũyũ ndũnamũhahũra akĩhithũria ũrĩa amũnyitire guoko na kũmũteithĩrĩria thabarĩ-inĩ yake ya kĩũteti. Nikashika Kingi nikapeleka yeye pale, nikasema huyu jamaa ndiye anatosha, huyu kijana. Na wana Magarini wakampigia kura kwa sababu yangu. Nilienda naye katika pembe zote za Magarini, mchukua nikaweka yeye waziri ile serikali yetu ya mseto mara moja. Kingi ingawaje yeye alikuwa ni neophyte, ndiye ameingia, bado mdomo yake nanuka ile maziwa ya mama yake. Tena akaniambia mimi anataka kujaribu mambo ya ugavana. Nĩ kũmũthigana Odinga nĩ orĩtie aikia a kura kũmũhũra gĩcamio na kũregana na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza akĩoya kanya gaka ningĩ gũũkĩrĩra mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa nĩ kũhĩmbĩria thũ ciake. Jamaa amenipatia mimi ile mateke ya punda. Sasa nataka nyinyi watu wa Kilifi mpate ile kichapo kushinda ile mateke ya punda. Alafu huyu mama, nyinyi mnajua vile huyu mama mimi nilichukua nikaweka nikabeba mpaka nikaweka yeye pale yako. Alikuwa chafu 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 chafu, nikamsafisha mpaka kaa pale. Kila mara anaonyesha watu viuno yake, atia yako na kiuno safi sana. Hiyo kiuno mimi sijaguza, sina haja naye. Rĩtana rĩa Odinga nĩ rĩnyitirwo mbaru nĩ atongoria a gĩcigo-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ gavana wa Mombatha Ali Hassan Joho na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kilifi Gideon Mung'aro. Shida yetu ya pwani si uspika, si uspika. Shida ni mashamba, ajira, uchumi, maji, mabarabara, elimu, afya na kadhalika, sivyo? Na huwezi kumpa chui mbuzi useme chui atalinda mbuzi yako. Kuona nĩ anyitagwo mbaru makĩria kaunti-inĩ ya Kilifi, Odinga nĩ oririe aikia a kura gũthuura ahũranĩri a iturwa itiganĩte na kĩama kĩa ODM nĩguo mathondeke thirikari hamwe kũmũteithia gũkahũrana na mathĩna ma mĩgũnda gĩcũa-inĩ. Nataka hapa Kilifi vile mmefanya last time, MCA yote iwe ni ODM, MP, Women Rep, Senator, Governor na Rais. Ũteti wa gĩcũa-inĩ Odinga nĩ ahinyĩrĩirie uge wake wa gũkahũrana na ungumania gũtigĩrĩra arĩa othe maiyĩte mbeca cia mũingĩ nĩ mathitangwo na kuohwo njera. Sisi siasa yetu ni ya kisera. Hatutaki siasa ile ya matusi, siasa ya uchafu hatutaki. Sisi tuko na sera sanifu ya kuimarisha hali ya maisha ya watu wetu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.